na ni ndenda gukwira mundu wa Ngai. Unforgiveness, here the unforgiveness is like the other sin thini wa muturire-ini waku. Na nikio wonaga maundu maya mangi no uhote gutiga, no utige njohi, no utige thigara, no utige gucambania, no utige kumena andu uguo tuhu, no kurekera. Ni igua mundu uyu ati nie thie na wega, no umenye nie kiundu kiu nikio giki ndagutigira Ngai ucio ti mundu wi saba uroiga uguo ndio mundu utangĩrekanĩra ũngĩtiganĩra ũguo Ngai ndiona baruthi tare kanitha gwitũ Sunday ngiuga kĩrĩa gĩtunya mũndũ authority na power ndaugire kaba atumia matiga gũtigĩra mũthuri Ngai Ngai nĩ akomoraga kana maingate kũraya na mũciĩ tondu watigira muthuri Ngai watiga bitterness kaba ũmũhũre higĩrĩ gũo nderaga andũ kanitha kaba gũthe muthuri ũcio ici cia mwaki mucirage macio mangi gukira kumwira atiriri na mandagutigira Ngai kwira muthuri ndagutigira Ngai kana mutumia kana ciana no anina destiny ya mundu ucio na no amuiga kuraya na Ngai na ne ndakwira mundu wa Ngai. Unforgiveness is a sin, ni mehia na makuiga kuraya na Ngai na rikio ndu mauragia ati kai Ngai uyu athire ku